no, there are things that you need to know. Maundu makonainie na Ngai we mwene. Uthome Biblia wenyewe nirego urute wira. Ufanye kazi. In fact ona Ngai oba Adamu na Hawa kana oba Adamu. Kindu kia mbere amuheire ni wira. Amuheire wira. Akimwira arorage ki mugunda ucio ti wira ucio ni wira roraga mugunda uriku na agicoka akimwe wira gutua kiria nyamu maritwa Ngai ari na hinya tu agucitua maritwa amuheaga wira wake niatha arute wira rogi arute wira ti twikaga araria matunda kuo uguo for nothing. And you are there unakaa tu hivi unataka ati ukule na ukunywe ufanyi kazi. Yes, umeomba sana eke kwire we nawe oko uguo niguo urenda guikara nawe tuikarage nyumba urihagirwo renti urihagirwo atia we na we kaire tu akaciathire cia ikuru we na we body count ire thiaga tatha ire thiaga uguo tatha safi ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi nigetwo Man Simon ni na nigetwo Katatu Kihomoka maeni Wango lazima ufanye kazi itakianda kwa mite-ini asa na madini na ukiria cio ake uko juguru iko cio ake tewe atari mbeca ni ukugia mbeca ciumite ku no nginya ume nyumba no ruta wira no kiriririe yes tondu na ringi no kiruta wira no kege gukiria na ciage still yes koguo horo cio wa mundu gwita ndungiikara nyumba tiumeka tu hapo and you are waiting for money. No, I trust in the Lord. No. Even in the Bible itself says that you are not even supposed to eat. Kodro alutawira. Weke gota. Yes. Utaki kufanya kazi. Lazima ufanye kazi ndio upate nini? Pesa. Pate mula bwana. Ndoke ikaro gwate uthikagerie rwimbo rwa mundu gwitwo ria Martin Ajanete ugete mane wega wa Ngai. Ni wega wa Ngai. Ni kuginyira. Ni matondu ndire bia, ni kugia bia. Ndia. De hokete na ngete kia Ngai ucio. Otire kindu takiona muici agithia wira. Waka hena kawira hwaire murona atia. Koria ni kaha. Ona hana gataracini ka Dandora. Uniho turamohia. Yes. Ucio ni wira. Tondu they need what? Money. They need money. I don't know who is this person who will be there seated. Uikarite thi. Ati utari mbeca ni ukugia mbeca ona aria maikaraga ugaituika ni maikaraga haria ukawira marutaga nigetha ciuke ona kugonya andu akere guo ona iretu aya itu yes ati uhurukite ora uguo kona mbeca ni ciaingira to uguo okoro hero tarutite no ukuruta kana ni uriruta ati tuike ni cia tonya uguo uikarite thi ni ciaingira aza no atiriri no nginya hagakorwo hari no ndureka icio ciauma ri ati ciauma he caimo ciathie he a certain girl yes ndetiguo it's not in vain nasa no tiguo kola ciikoraga ati oguo tu otire oirere hiyo lazima unalipia. Yes. Lazima utafanya nini? Utalipia gogo ndugakire tu wetikia ati rwimbo ruru ati we utari mbeca hau ni eherie. No wega wa Ngai. Maundu maingi no nginya urute. Ale mo utakuta we urge murito muno. Maundu maingi mendaga wira. Tondu ngikara hau uri ati things happen. Yes. No, they can't. Unless ndiwe ni undu uriku ucio ngikorwo ati urenda wikike ati ukaiga ati ndihingirite nyumba. Na ati mbeca no kuingira iraingira na gutiri undu ureka gutiri undu ta ucio no ugikorwa ati we o akorire thogu agithukumite ru koguo ne akuhaire indo ikugaira indo riu na maundu maragithio na mbere ati ikaraga uguo maundu mothe ni aria makibangaga we no kurora account iri kiria katia kiratonya no andu aya kuma atau ati utwike ati umite anga ku family ni angeri ku kwanyu guka wanyu niwe wetigiritwo muno kana niwe wari mutongu muno kwanyu na agetigirwo muno itura riu niwe wari mutongu biu tondu ni ari ruhiu rwa njora ukuruta ira nginya na iniuru onoge areke ona urutite ugo onociage kogo bole gare beje atiriri ona kuria tutangikiria utaru kuruta wira
ndungiria ona Ngai nĩaigĩte no korwo wĩ mũgũta akorwo na gĩgũta kĩragwo na gĩtikaheo gĩa kũrĩa gĩgũta gĩkue. Yes. Rĩu kwĩ andũ metĩkĩtie Ngai o ũguo blindly. Ati blindly. No, there are things that you need to know. Maũndũ makonainie na Ngai we mwene. Uthome Biblia we yenyewe nĩraiga ũrute wĩra. Ufanye kazi. In fact ona Ngai oba Adamu na Hawa kana oba Adamu. Kĩndũ kĩa mbere amũheire nĩ wĩra. Amũheire wĩra. Akimwira arorage ki mugunda ucio ti wira ucio ni wira roraga mugunda uriku na agicoka akimwe wira agutua kiria nyamu maritwa Ngai ari na hinya tu agucitua maritwa amuheaga wira wake ni arute wira rogi arute wira ti twikaga araria matunda kuo uguo for nothing. Yes. And you are there unakaa tu hivi unataka ati ukule na ukunywe ufanyi kazi. Yes, umeomba sana eke kwire we nawe oko uguo niguo urenda guikara nawe tuikarage nyumba urihagirwo renti urihagirwo atia we na we kaire tu akaciathire cia ikuru we na we body count ire thiaga tatha ire thiaga uguo tatha oeri nderera we ikire message ikireherio icio iraingira no riraga ndoka nie by the way nie ndirio ndo itondete thino amoria ndo nie ndirio ndo itagete atia itonete tio hende ti Jaruo ti Nigeria ndina miaka 30 na ndina experience ya miaka 70 ara akinya tere miaka 30 barabara arakorwo agicokia macembe thito nĩ horo wambagĩrĩria miaka 22. Yes. Nĩ horo wambagĩrĩria kaigua niĩ ndatiganire na andũ mũthuri akorora agenda gũkua twĩnake mũria nĩ warĩ miaka ndari na 23 Ngai wakoretwo wĩna igana mbere ĩyo kũria ũroria oginya ũrute wĩra tũgĩtuĩka tũikaraga hau atĩ rwecambu atĩ ndũrĩ wĩra ũrutaga ũikaraga nyũmba wĩra waku nĩ gwĩthamba na kumĩra na gũtirĩ ũndũ wĩkaga na nĩ ũrarĩa no kanyua ndĩrakwĩra mũico ũrĩa mũgakorwo nake agakorwo mũndũ ũrĩa ũretia gĩtĩ Ũganda aragĩtia ngari-inĩ akenda gũkwandĩkĩra message no aneanire thimũ andĩkĩra mũirĩtu ũrĩa ta mũhuto ya thimũ mũhũrĩre mũthuri ũcio arĩa rũrĩmĩ ona ndahotaga kwaria nĩ kũrĩa rũrĩmĩ ruo rwenyewe etagwo Musari ndiũ ũrĩa etagwo ngwaretwo Moses Ali ndiũ ũrĩa etagwo tondũ ndũrenda kũruta wĩra ndũrenda kũruta wĩra. And you know the most surprising things with men na arũme nĩ atĩ mũndũrũme nĩakiraga ũguo agagũthoma anakuĩtu anakusoma na nĩkĩo wĩkoraga rĩngĩ na rĩngĩ maroka marĩ aingĩ tondũ wa rĩrĩ nĩ ũteirwo nĩ ũyũ agũte thutha wa wiki igĩrĩ ũgagũte thutha wa wiki ĩmwe ũgakoraga atĩ ũyũ nake titeho nĩ ta kũgũrũ kũmwe thĩinĩ kũmwe nja you know juu wanakusoma ndũrenda kũnogana nĩ ũrenda tũmaica soft na ndũrenda tũmaica soft ũrenda gũthiĩ auti o mũthenya na kũrĩa wega na kũnyua nĩ agũke aganithie nawe kaganithia nawe athiĩte gũthiĩ ta ngari njerũ arũme ũguo nĩ moĩ arĩa ati gatagatĩ ka maũndũ marĩa mathomire matathomithĩrio rĩ nĩ macio nĩ akwĩganithia nawe tondũ ũkĩrĩ mwega wĩna shape njega na andũ ndaramaka ndekũmaka na akaigama ũcio mũcara wakwa wa mweri ũyũ nĩwe nongoreirie kangĩrĩa cigana kabanga komba gwĩkinyĩria mweri 15 bena daring angĩrĩa cigana atagĩkĩnina 20 angĩnina 20 sacrifice icio nake akeyongerera hau akuononagia na kanua ona ũrĩa tirĩ wĩra hau bure kabisa tirĩ wĩra okĩmuona
oi bono ni atikire kuruta wira ndugeyo ate we otari mbeca ni matiri wa Janet to ikara hau nyumba kana ikare guge ate ni wega waga Ngai ni gukinyira mbeca ni iguka no ti wega wa Ngai mbeca guka ni iguka ti wega wa wira-ini uraruta ho wega wa Ngai uguka no itikirie kuruta wira ni ruta wira uria wiraga Ngai ati arathima wira wake wa moko maku ucio ni ukurathimwo na Ngai awikega na akwararamirie mihaka ta mundu gwitwo Jabezu na akweona matuko maingi na akurangire na akugitire no maya mangiri ingine wachana naye ingine wachana naye na nä tå hithåragia thiri nyingä må no haha ati wega o må thonia no gaikaragia akä menyaga må ndå maå ndå macio athomithagio nä mamaga mamu wao ti ithuä ti wega kå må hithå ragä ria thiri ici neguo maå ndå mamwe ethome wereke mamå kore athome amukore athome kiraga ati ti kwenda bethena wolu ona ndoigire ndamenyire nĩ ndoĩtie njĩra ndacemania na mũthuri wa njĩra nĩ anyendete na nĩ arĩ a rũrĩmĩ aigua ndamenyire nĩ ndorire njĩra reke ngũri Don't push back. Don't push back. Don't push. Asante sana DJ J254 vahana tupeleka na ring pale basi. Oh yes. Tutindeka na tutindeka rero ucio ni saiki. Ucio ni saiki ucio. Kano ni seka. No, seka. Ni saiki. Yes, it is saiki. Oh. Yes, no raiga ehoka mundu. Ni giguta. Andu aria magundurite oguo ri. Aria magundurite oguo. Ni andu maikaraga maica mega muno. Yes. Tondu menye okumo haria kiambiriria katari. Adamu mena Hawa. Just the two of them. Riria Adamu ehokire ati muka witagwo Hawa. Akimwihoka. Na akimwihoka to an extent ya ati ni amutigire o hanini tu. Wika. Agucenduka. Yes. Nwanyita. Ni hindi makorwo mombwo. Adamu ni hindi by the way ambiriria kuona ena mutumia na digesi ari thiko cigana. No ageciria wacha tu ni mwache nyambe hiye kidogo na mulwera-ini ahana atia akimwihoka tu oria mundu angihoka tu o mutumia wake ati akimwihoka na akimwihoka ati gutigwika atia gutiguthuka na gutikuhingicana o kumwihoka tu tondu konda mwihokete ri angiamunyitire guoko mathie nake ukatuthie wanyita no ndi amwihokire to an extent that ni ekumutiga saiki arauga atia wehoka mundu ni gutigi gute gitiateire kiu ugeteire muno no tuwete maundu maya mathina mamwe twinamo gitiateire batwiteirie muno na tamaga no korwo Adamu ndathiite kuraya ari gucokereria rugiri gucokereria rugiri na hau uguo handu hihi njogu yagerete tondu nyamu ciakirio ku mugunda-ini agiciareke thie njike atia njokererie kumutiga tu kidogo riu nikio rimwe cakayagira andu aria uiguaga ati mundu agikwira ati anga ngoragwo Kataro mwendo wakwa ngoragwo Kenya no gite nataka mshasa hapana naambia ukweli Adamu hata kumwacha masaa mingi alimwacha kidogo tu masaa kidogo ndathire ihinda iraya aca agicoka ri igiana giteu agicoka akoria muka maritie na nyoka na makarikania na nyoka igathie I reported speech aya mundu uma nyoka yuma haha tukwarangagia nayo na taruborume itunda riri ndio kuria rigite ta tondu makirinjaga ta borume itunda ri haha uigue tondu ratwaririe na nyoka ri Ngai onake
Nĩ ũkũmenya kĩrĩa gĩtũmaga tũgirio tondũ nĩ mũtĩ ũrĩa tuĩ itunda rĩrĩ cama mũno. Na wambe ũmenye atĩrĩrĩ, ũmbi-inĩ wa Adamu rĩ, ũmbi-inĩ wa Adamu, Ngai omba Adamu rĩ, nĩ acokire akiuga nĩ ekũmũmbĩra mũteithia. But ndekire ũguo immediately. Aca. Biblia nĩ yugaga wega mũno nĩ aigire nĩ ekũmũmbĩra kĩ? Mũteithia. But it was not immediately. Yes. Aca. In fact Ngai acokire akĩũmba nyamũ na mĩtĩ ĩgĩkũra na kai gĩkũra na Ngai akĩmwĩra maũndũ marĩa arĩkaga, roraga indo ici, mũtĩ na ndũkanarĩe. Kũhe nyamũ marĩtwa. Acoka amũhe wĩra wa kũhe nyamũ marĩtwa rĩ. Hau nĩho Biblia ĩcokaga ĩkauga atĩrĩ arĩkia kũmũhe rĩ, kũmũcia marĩtwa rĩ, akĩaga nyamũ ĩhana take angĩka atĩa? Angĩhe rĩtwa. No anyita. Angĩka atĩa? Angĩhe rĩtwa. So God out decided tondũ nĩona mũndũ ũyũ nĩ atatuĩka rũnĩ rĩrĩ. No anyita. Tondũ nĩ ahe nyamũ ciothe marĩtwa, no hatirĩ na nĩ arahe nyamũ igĩrĩ. No anyita. Mũitĩrĩro woka nĩ mũrũme na mũka. Mbũkũ mũrũme na mũka. Agĩcia ciothe kĩ? Marĩtwa. No rĩu hakĩaga ihana take. Angĩta rĩu mũndũ na mũka. Yes. Angĩta mũka rĩu. Angĩta mũka. No anyita. Ngai agĩkira akĩona Ngai atuĩka rũrĩrĩ kiasi. Nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩkũ? Ũcio na ndĩciragia ũndũ ũcio nĩguo ũtũmaga Ngai erire. Gwĩtĩkĩria Adamu kũhe nyamũ marĩtwa. Tondũ ndangĩatuĩkire rũnĩrĩ. Hau nĩ wacokire akĩmũkomia. Anyita. Akĩmũkomia na Biblia yugaga wega mũno agĩthiĩ rũbaru-inĩ rwake. Tondũ Ngai nĩ Sajoni. Akĩruta rũbaru akĩrĩcoka akĩrũnyitithania na ndoro. Na agĩcoka tiarĩ o toguo ekĩte mũndũ wetagwo Adamu rĩ. Akĩrũhe muoyo. Rũbaru rũrĩkũ? Rũu. Agĩcoka agĩũkĩria ũ? Adamu. Agĩthiĩ agĩtirania mũtĩ-inĩ etereire ngatho ciao. Adamu. Etereire Adamu amwĩre nĩ thengio. Atĩ kumagia ndigũtuĩka rũnĩrĩ rĩngĩ. Teno weka wega mũno. Adamu ongereigire atĩ ici nĩ nyama ciakwa. Maya nĩ mahĩndĩ make. Mahĩndĩ makwa. Na arĩtagwo mũtumia. Kĩhũra gĩthaka. Yes. Akĩhũra kĩ? Gĩthaka. Hatirĩ handũ handĩkĩtwo thĩinĩ wa Biblia atĩ nake Adamu akĩra Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũnyũmbĩra kĩ? Mũndeithia. Nĩ ũndũ wa kũnyũmbĩra mũndeithia. Rĩu and it happened. Yes. It happened. Atĩ ndagĩka o tu kũmũtiga hanini tu. Akĩmwĩhokera wa gũkorwo absence yake. Kũmwĩhokera absence yake. Atĩ ndirĩ hoi. Reke njĩke atĩa? Kenya bethi njuke. Reke thiĩ nĩ ndĩroka. He handũ ndĩrona njogu ĩreka atĩrĩ. Ĩragera. Na ndathiĩ kũiga mĩigua hau. Agĩcoka. Tarũma itunda rĩrĩ we. Ũrutĩra itunda kũ? Nyoka ndĩkiuma haha na ng'ano iria yahe rĩ. Ngai ũcio waku nĩ akoretwo atũhenetie mũno. Akoretwo atũhenetie mũno. Na marĩa. Nĩguo Adamu acokire kũmenya ona ndarĩ mũkonyo. Akĩigĩrĩra kahuti. Marĩa itunda rĩu no kahuti aigĩrĩire mũkonyo. Ngai agĩũka. Nĩ kwĩhitha mehithaga. Amũkorire ahithĩte. Amũkorire ahithĩte. Akĩmwĩra nĩkĩo ehithĩte. Nĩ mũtumia ũrĩa wekire atĩa? Wanyũmbĩire. Haire. Karĩ gĩekire. Nyoka yuma haha. Rĩu kĩhoke mũndũ okorwo gĩtigũte. Aikocio maragia na Ngai. Na matiarĩ na mathĩna ta matwĩ namo. Aca. Matiarĩ. Mathĩna rĩu mambĩrĩirie hau. Na gũtiarĩ nginya mĩrimũ. Ĩno ĩrwaragwo. Gũtiarĩ mbia. Andũ acio maikaraga wega. Yes. Nake Ngai no. Amaingata rĩrĩa amaingatire tondũ nĩ amaingatire rĩ. Amaingata rĩ. Acokire akĩiga mũraika wake. Yes. Na rũhiũ rwakanaga mwaki nĩgetha Adamu athiĩ kwĩhũgũra rĩ. Akona rũhiũ rũreka atĩa? Rũrakana mwaki. Nake Adamu agĩthiĩ na kũu rĩ. Ngai amũheire mĩaka yakinyĩte ngo 800. Ndika nĩ kĩndũ around 800. Na kũu ũguo. Mĩaka 800 rĩ. Ndiarĩ mĩaka mĩnini. Aca. Na gĩkĩherithĩka o ũrĩa maherithia marĩa Ngai amwathĩrĩire. Akwarĩ mũgũnda-inĩ ndangĩakuire. Yes. Hau heragwo atĩ thutha ũcio atĩ Adamu agĩkua. Atingĩarĩ kwarĩ kĩ? Mũgũnda-inĩ. Kwarĩ mũgũnda-inĩ. It must have been nĩngwĩciria nĩ atuĩkaga mũndũ
distraught. Yes. Ona hindira ciana ciake ta mundu gwitwo Kaini na Havili. Makimuria kuria turona kwina muraika wina ruhiu rurakana mwaki niku na kururu uguo na kwagira uguo uria inyukwa agora ni kwenda akoma uria inyukwa ino ni ciana ciake aririkana mawega maria oneire kuo kwina mukerubi uigitwo wina ruhiu Ndakana mwaki ndakana kirio gweciria tondu kwari na matunda mithemba yothe thinu wengi ndiari kindu koguo ni kierirwo atiriri ni kuri moriri maga no anyita akirwo ni kuri moriri maga thithino yaku na kirio ririaga kiriumaga tiri-ini koguo ri akiambiriria gukihanda na nigetha ambiririe kuge na kuria tietele gutugutwo kuria ti gutugute no kwina mukerubi urugamite naki na ruhiu na arikia gucimba ri ciana ciake ciaikara thikiria kwa cikamuria te baba na kuria niku turona kwagira uguo na turona ta kwina mundu wina ruhiu rwakanite mwaki akame uria inyukwa rwano ru uria ndikona ndeto icio ri ndikwenda na ukire we hera toka hapa Kaini nau na Havili ndiru ukiona so wehoka mundu ri nigigute wehoka mundu na ni wehoka mundu nigigwika atia nigigute wihoke Ngai uguo niguo reru wihoke ki wihoke Ngai ucio mutura muoyo tondu ucio ndari hingwaga gutirika no mundu wa thi mundu wa thi mundu wa thi ni mugaru tondu rena kunjira muhiki ucio ni kiagite gutiri ni kiagite nigetha makaria na nyoka hingo gutiare wira waruta gwate gwate ni kunoga anogete muno ri na no kwiraga ati nyoka yari nyoka tokoro yari mundu rumi ongi yes who tells you tokoyo ni okite tu nyoka ni formation ya nyoka no ni ete kiria kingi formation ya mundu ningire ona ko yari onyoka ri hiki ucio ni kiagite that's the question ni mbia cia njuiri aca ni maguta ma kwihaka aca ni iratu cia mukanye ona gutiare mundu ungi ni kiagite ati wagiuka nginya akionagia ati kimuragia ati gaciuri kau gaku kagatuika gacagi atia aya marona andu tio kinegena guku aya marona andu ri mena mbia andu mena mbia na makari mega ri aiko ciaragia na nyoka ri ndari kindu agite aya maraga na ni marona andu you cannot tukikara hau ati wihocie no ige mwihoko waku hari mundu you'll get disappointed you'll be disappointed mutumia ucio ndari kindu kingionete tiga na nierwo akirwo itunda riria do not na ni watho wa murume na wewe hau ucio ni Adamu ni ombirwo muka ni Ngai wewe hau no raiga mukaguo ndaragwathikira kao ciathikite na ukori athikite tutingiriaga thina ucio ni athikite ucio aza no beirwo ni Ngai mwene ucio kwanja ndi rubaru kurutwo agombo but she was defiant ni ngaku ya muhiki muhiki moru ucio Ngai ombeire mundu gwitwo ria Adamu na akimunengera uguo oya nyita ndiru kuona and then riu atwambie kwihoka andu aria riu twi nao tigana kwa igana aca get disappointed you'll be disappointed you cry uriragio ni thirikari no karirio ni cio mwirake nyumba you cry sawa tabu tige na maundu macio muthenya Friday ni rwimbo rugwa ndagwikira hinya rwa Psych Junior Don't push back. Don't push back. Don't push. Maya pale Kigongo anatupeleka mzuri sana na nyimbo mwanake cio na wainite eta wathe mwanake cio wainite rwimbo rujai Fauro thaya no wainite rwimbo rwitagwo ngari ino itagwo ngari ino karu itagwo atia
ti yakwa anga ni ya mundu andigeire anga ni nyumba ni nyumba ugaga atigirwo mundu agithie ruraya ni matakaya ni matakaya igaga ona matakaya ma ni ti makwa ni mundu wa ruraya wandigeire matakaya macio ndi kana rwigwo rwimbo ru tiga ni ngurwetha tarwethe we rwimbo rwega muno rwa Paulo Othaya he's a truthful man. Yes. And he just disappeared in the thin air. Just like the way he appeared. Yes. So what disappeared? He just disappeared. No, he has got a very nice tune. Yes. Rwimbo by the way era muhikio cia kamwira atiriri ndirakirega ni tukoretwo tukiria live nawe. Yes. Akamwira ona nyumba eno ri na matakaya maya ndi na muri mundu ucio ni gucoka areka atia acoka Yego coka reka atia na ndona ndi wega kumenyithia mundu ucio ataneka atia atanagiuka and it is simple. Yes. It is very simple. Aro ugituika ati mundu ucio ni ukoretwo nake hihi tukiwe gitiribu takia miaka iri ri nditiguo ugicoka umenye mundu ra gutigeire nyumba ni gucoka reka atia ni kuhunduka arahunduka ri maica no mahuthie haha aroka gucokera ri ukire uyu mwikoretwo nake indo icio norona ri hakuna kitu changu gutire kindu giakwa onaki na ni wega umwire ati ona kwahoteka no tuthie tugire mundu ucio ki airport eni riu agiuka ri mundu uyu ri tondu ni agiuka na githe ndoka. Yes. Ukire muhiki ucio ngimwira no uria ndekire atia uria ndakwirite na tondu ni nyonaga wanyendete ni undu wa indo ici ri ni reke thie we mutigwo na mwene wetagwo nyumba eno J wetagwo nyumba eno. I tell to think so ndukirwaga nginya no kuma YouTube ndukirwaga ithe tiguo ko niguo kuhuthia uhoro tondu no korwo kiria kiombire muiritu uyu ri ringi ni matakaya macio ringi ni nyumba iyo no anyita agithia agikora ina mawardrobe maria maguciraid Yes. Kama na mako igoro ndika muthoni no wa drop ucio no wa drop ucio muthoni very good kono wajira ni ucio riu ningi amenya ndi utegerete muno adarikana kama tingikoma isia kuhitukana mirango hitukana go handu hano yati akugucio yes riu nene no konio akionire muhiki ucio ari wa kurekairo agiuka akiona wa drop irahitukana mirango atia irahitukana na agicoka akiona kwi drawer cia kiria hena drawer ya kuiga thogithi hena ya kuiga ngaki drawer by the we drawer nginya cia thaa ndio kuona thaa ti thaa ndi drawer ndirona tukia muthemba ucio ni thaa tu ibangitwo hau haria tawa ri haria gitanda-ini ri gitanda ri ohenyewe hena kametha no nditagatiro gakoragwo ho mwena uyu na mwena uyu na twina tawa ithe ndirona tukia muthemba ucio acoka agikora nyumba iyo yenyewe ri haha iguru gypsum-ini ri to matawa aca hena nginya kindu gitagwo speaker ya bluetooth ati ni ra connect ati no uhure ki music cool music utaneka atia utanakoma iguthuthire kana hindi relaxete makoro maundu macio nimo makiombira muhiki uriku uyu muhiki ucio na agikiregera nyumba watoe nyumba tia mundu ucio koguo mundu uyu ri the best thing tondu we ni uwi si unajua nditiguo no meti yaku na bana ne ona toguo na bana ne ona ndi koragwo ikimenya andu aria mena oti kumenda mamendete itha ni mbeca ciao kana kiria wina kio ari urogora convertible ita convertible gari ne kunuka kunikaga gaka gathie uguo uthiete no ukahingure uguo gacoka ukoko winja kau ungikua nginya mwire tu ukoragwo guku kwa mirere etagwo magato mukaburi ona mukaburi ucio kau gagwe kuroraga gikunikaga kau ndio kuhoyo raidi leo kwa suni pepe na hii wanyita ukamwona nikupeleka wapi ukaigwa kwenda pepe mahali unaenda mahali unataka mahali unataka ndare ndo aregete mahali unataka ndio gukiona sasa no koido icio ringi na ringi gutire mundu utamenyaga you can tell haria mundu mukinyaritie na haria muri na nikiamwiraga nyumba eno ri rwimbo ruu ri tondu andu aingi by they are attached by what you have. That's the reason why you have them. Indo icio cingieherio ri
we nduri ho ndage kuona yes na no ke njugaga atiriri ongikorwo kiu nikio uguo niguo kuriri na ndiramenya kindu kiu ti gia kuri mwire uma na ndukamwire tene acha yes ndugakimwire ningi tene ugikimwira tene nito ota gute ona rora ngimenya kiria arenda ni kiu nawe ri ni uramenya we arenda nyumba iyo na indo icio nete ku athio kona TV yo yenyewe yes tire tenete icina magirio ati size 32 acha ginya ne carved yes igana ri kindu neraruta mbica onayo kahuka igana hakuhe wall ngima ni TV theri exactly yes na nyamu cietagwo macuka macura giko ndirica-ini metagwo atia kindo curtain ugakora ni cia remote yes rahindwo curtain igacoka thutho kameinya ningi goka igacoka tigo tinda hau aza ni uramenya mundu cio indo icio ni ciendaga wakimenya mwene nyumba thire miaka iri na githe ndugukiona riu aliu atigite meri iri acoka riu ti meri iri we nawe wiki imwe we nawe ni wiki imwe turahuthira na nginya then we are using one another until use my profile, my status. Yes. Nani kuhuthira yaku kumanya ati ni urenda status hiyo. Yes. To the end. 1 week. Yes. No wakimwira mwene nyumba ni gwika atia agacoka aoka next week. Na akuri what do you mean? Yes, but it has not been. We have never had a discussion about this has never been my house. Yes. It's never been my house. It has been my friend's house. Na ni kutoka gucoka racokari. I'll just go look for another place to live. Nigetha ndimutigetwe wena family yake. Exactly. Nie ni gwetha kundu riu ngetha ka 1 bedroom. Mimi nitaiacha. So where has he been? Akoretwo Canada. Ni mundu wa makandarathi ni kwa akoretwo and is coming back for the last 2 years. In fact ona nguragia kama ungependa naweza enda kumchukua wapi? Airport. Yes. Na akuria na gari. Ai mimi ni maguo tu. Mimi ni maguo peke yake. Why did you never told me you have been a liar? No, you've never been interested. You've never been interested. Unaweza kuwa umenieka hizo vitu zote for this long. Hata gari si yako. Nikukupenda. Nikukupenda. Sikuwa nataka kukudisappoint mapema. So ningependa tuende tumchukue so that kama ungependa kuendelea kuishi katika hii nyumba akisema ni sawa. Ni sawa, lakini mimi lazima niame. Na kwe gona ruko na kware guo nginya cia ria arete nginya guo ciake ku ndari gwenge ja nyumba yo ciothe cie ku koguo ni ambiririo nake guthamba ta akimbe akairi yes na no ukore mundu hatari kwa usalama yes ukora wacha tumwende tuthie tukamugire nyone mundu ucio tondu ndarenda kuma handu hariku how ndarenda kuma the comfort no ukora tumwende no aregirwo yes ni uri ariu amurege na warume ndwene amathropas leo tikamundira rithogu utajua tu kikana kikawa nuke na yeye ujue kama akisokeza mageyo macemania wewe uamera nati ti moru zimbaya na no igwa getigwo aria mekuo ni kuigwa ni atigwo sasa mimi naenda wapi on that is it sasa mimi naenda haya ni sawa utaenda utafute nyumba 1 bed sasa mimi naenda wapi watu watasema nini for the last two hata unajua hata mabeste zangu wote wanajua hapa do you know what my friends will say and think about me kama unaenda wewe enda mimi nitaongea na wacha wewe tuende tumwende airport wacha mimi akini like ni sawa kosa kuni like ni sawa okay roate cethire cia ikorokire manyuanga wako era kama mimi naachwa na Jonte ndeleki asafi basi